Yes, we mwega mwiroreri wa Murori TV gunyitoge ni muthenya wa muthi na ngwire negenagio ndiwe koragwo kinyitanira nanie o muthenya gukwa Murori TV ngwiraga ithu tukurihagira rugano o muthenya nigetha ugatuika wa guthoma maundu meri kana matatu na oho tugathi na mbere na muturire witu day by day. Riu ngwira atiriri muthenya wa muthi ndi na muthuri na muthuri haha ena rugano rwa mwanya ningenaga rira thuri mekwiyumiria tondu tukoretwo kaingi muno mukigwa ikuo cia thuri ungi ni areitire ni arekire ni ranogirio ni maica no riria woka giti-ini giki ukaga ukeiturura ukahonia ngoro no gakiona andu eri atatu megukwariria na mugagiteithania na muturire. Riu muthuri umwe njira atiriri kuma guciarwo gwake ri ni maciaritwo mari aingi muno mari andu 11 ni aciari ake na baba wao ni arutaga tu biashara hapa kule tatu akwendia cang'aa naki no ni hakinyire handu baba wake huruka na moi baba wao ni ari kwao kana ni ari na mugunda wake riria mathire makimuthika thutha mathiko aciari a baba wao kana aria maciari baba wao mamerire to muhe thiko ithatu tu mukorwo mukiehera guku na muthie piu tutimoi. Muthuri ucio ni agithiete akaingira maundu-ini maingi kundu athiete njera agakorwo na tumaundu tuingi we turugano we twa kuginya na twa thuri nigwenda tuigue rugano rwa muthuri uyu na nigetha tuike akuigua maria agereire na tuike guthoma maundu meri kana matatu oho we urarera ciana nigetha urore atiriri kana we uhikite we uhikanitie ungihuruka umuthi uyu utuike wa guthoma maundu meri kana matatu kana ciana ciaku cingitigara atia. Oho ngumenyeria atiriri muthenya umuthi ni turugamiriirwo ni kambuni nene ya wendia wa migunda itagwo New Day Company Limited aria makwendagiria migunda miena mingi muno ya bururi witu wa Kenya. Mena migunda Joska, mena migunda kundu gwitwo Sagana na mena migunda gwitwo kundu gwitwo Matu na ingi Murang'a. Urenda mugunda wigana atia? Ni 50 by 100 kana ni nginya acres. Rĩnji icio ciothe mena cio na migunda mena migunda ya kuma bei ya kuma milioni ya 2.4 guka nginya thogora wa thi muno wa kuma ciringi 100 ria 80 100 ria 50 urenda gwithima kirato kigana atia. Ngwira atiriri gutire mugunda utangihota kugura as long as nituite itua. Landlord wakwa njiraga atiriri haria angomborithĩtie haria njikaraga ri miaka yari hau kaberebere hari githaka kinene muno ahagurite ciringi 70 na tondu hagurite ciringi 70 ri agikihagura na ti haraihu muno by the way na town ndingini na ndaka 10 ngienda kuingira Nairobi na akihagura nimetirwo na arata ake mahagure no arata ake maugire atiriri no tene ni ngagura angi magiciria ati no itheru ati turi na ihinda turi na time we ni ahiukire na akihagura arata ake umuthi ni njumoragio ni ciana ciake atiriri kai baba wariku muthuri akigura haria kai baba wariku ndikwenda ukorio uguo ni ciana ciaku nikio ndirakuhe riboti ino nigetha nawe witikire kuhiuka ako mugunda uri ngihota ku afford kugura ni mugunda wa 100 ria 80 uke wigirire o kindu kinini ici ingi urihagio kahora ni ugekora na title migunda hi Sagana ingi Matu na ingi Joska Kamuru macio ni mataoni maria magukorwo makurite tondu ari barabara ya Sagana ndiragiturwo nduo ndiragiturwo nduo barabara ya Kangundo Road irorete kwaramio barabara ya Matu ya guthi Garissa na werorete kwaramio ugatigwo ku tareke turorere kimenyithia giki kia migunda tuone migunda yo ri ethiete no rendo cio mathiete na mbere kugura migunda kukunderia migunda miega na development iria ikuo migunda mithaka utue matua ukuigithia ha ungienda kumakinyira namba ya thimu ni ukwe gicera screen-ini yaku ni gukorwo gwikirira now and then namba yao ya thimu waranirie nao umererwo ni kimenyithia kwa Murori TV ni urenda kuigithia nao magutaririe o kahora tuthi nginya site visit nie nderutire tuthi nginya nawe site visit tucamanie ndukigie kanya ga gucamania na Murori niga tuthi tuone migunda tuigithie hamwe tugagituika majirani onani ni nguigithio nayo kiigithia ni undu cio reke tunyitanire riu tuigue rugano rwa muthuri uyu na ngewe mwe atohotithie muno. Karibu sana. Horo waku gutina kauri tukunyitogeni gukwa Murori TV ndakena ndacokia ngatho muno no korwo mugeni tu muthenya wa umuthi ndu ngukwihoana gitio urore kamera iria ukigeithie mwiroreri wa Murori TV ukimwira we witagwo atia umite ku tucoke tuthi na mbere ugu tukigwa rugano rwaku. Ndakugeithia mwiroreri wa Murori TV hamaritwa njitagwo Samuel Iburu na njiarirwo mwena wa Kinangobu Murungaru. Okay. Njiarirwo ni mami na baba no ndiciaritwo ndi nyiki tuciaritwo twi ciana 11. Ciana 11? Ehe. Okay. Ni twarerirwo
o wega nĩ mami mena baba rĩrĩa baba akĩrĩ muoyo na nĩ twagĩikarire. Baba arutaga wĩra wa kũruga cang'aa na mami ndarutaga wĩra wothe. Amĩrugagĩra kũ? Amĩrugagĩra kũndũ gwĩtagwo Kayole. Rĩu tondũ twauma kũrĩa Kĩnangobu-rĩ, nĩwamenya mũthuri ndaikaraga na ciana ciake he nyina. Rĩu mami baba nĩatuoire akĩanjia agĩtũkomborera nyũmba gũkũ Kayole. Atũkomborera-rĩ, akĩanjia kũrugaga cang'aa. Kayole ya Naivasha? Kayole ya Naivasha. Akĩanjia kũrugaga cang'aa. Nĩarugire o kahinda we tondũ niĩ harĩa ndacanũkĩire ngĩmenya nĩ cang'aa arugaga-rĩ, ndarĩ na kĩndũ mĩaka 7. Rĩu nĩtwagĩikarire na baba o ũguo o wega na mami tũgĩikara no thutha-inĩ baba nĩacokire akĩũragwo ũtukũ agĩũka akiuma na kũu o shughuli ciake, oragirwo ũtukũ. Pole, oragwo nĩ a? Oragirwo tũtiamenyire no kũringana na ũrĩa statement ĩrĩa twanyitire-rĩ, twaiguire oragirwo nĩ arĩa mang'eng'anagĩra arĩa marugaga cang'aa angĩ, yani nĩ kũmũiguĩra ũiru. Rĩu tondũ harĩa marugaga cang'aa marĩ aingĩ marugaga cang'aa. No rĩu we arugaga gwake nao mena kwao, no rĩu nĩmaceranagĩra tondũ ona harĩa oragĩirwo-rĩ, twamũkorire kĩhingo-inĩ gĩa kũndũ kũrugagwo cang'aa, oragirwo na tũhiũ. Rĩu gũtheca ngũ? Gũtheca ngũ. Twarĩ o ciana nini tũtiarĩ na ũhoti tondũ twarĩ ciana 11. Rĩu ũrĩa warĩ mũkũrũ-rĩ no ũmwe tu na ũcio nĩwe rĩu tuge nĩtawe watigirwo baba witũ. No rĩu nĩwona nake nĩagĩcokire akĩgĩa na mbarĩ na bamĩrĩ yake. Rĩu mami nĩang'eng'anire mũno gũtũrera tũrĩa twĩ ciana nini, no nĩũndũ wa ũritũ ũrĩa-rĩ, mami nĩagĩcokire agĩũka akĩanjia kũremererwo. Ithuĩ amwe magĩtuĩka street boys ta niĩ ngĩtuĩka mũndũ wa kũrũra taũni. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, baba wanyu nĩahurũka. Ahurũka-rĩ, arĩthikwo, nĩathikirwo kana athikwo kũ? Baba witũ rĩrĩa arĩkirie kũhurũka-rĩ, nĩtwamũtwarire kwao Kĩnangobu nĩguo tũkamũhurũkie. O kũrĩa maumĩte? Kũrĩa twaumĩte. Twamũtwara-rĩ, tũgĩikara thikũ ta 2. Thikũ ya kerĩ hwaĩ-inĩ-rĩ, namenya mwana no akoragwo akĩmenya mami wao ũrĩa aratwarwo na ũrĩa andũ ao maratwarwo. Niĩ kũringana na ũrĩa ndaiguire makĩrana-rĩ, kana ũrĩa mami atũheire statement-rĩ, atwĩrire andũ aya marauga nĩ ithuĩ tũroragire baba witũ. Wona? Ithuĩ tũroragire baba witũ. Rĩu mami wa baba-rĩ, okire akĩra mami thutha wa kũhurũkia baba-rĩ, okire akĩra mami, magĩcokanĩrĩra handũ makĩra mami atĩrĩrĩ, rĩu tũrenda ũrute ciana ici ciaku gũkũ gũcoke kũrĩa mũraikaraga. Mami nĩagĩtuoire mũthenya wa gatatũ rũcinĩ agĩtwĩkĩra ngari agĩtũrehe o haha Kayole kũrĩa tũikaraga. Tondũ o mũgĩthiĩ mathiko bado mũciĩ wanyu warĩ oho? Warĩ wa gũkombora rĩu ũcio. Rĩu mwakuĩte indo ciothe mũgĩthiĩ mathiko mũgakorwo nĩmwathama rĩu Kĩbiũ? Tondũ rĩu twathiĩte mũgũnda-inĩ ũrĩa baba agaĩirwo. Nĩwona? Rĩu nĩkuo mwatua mũthiĩ mũgaikarage? Nĩkuo twatua tũikarage tũgĩkua indo ciothe, twarĩ nginya na nyũmba. Rĩu rĩrĩa thikũ ya gatatũ-rĩ, mokire magĩtwĩra atĩrĩ tũtirenda kũmuona gũkũ tondũ ona nĩ ta kũhũrwo twahũragwo, ti kũrutwo kahora, kũrutwo gĩa bunjo. Tondũ nĩndirikanaga ona brother yakwa he ũmwe wahũrĩtwo nĩ ũmwe wa bamĩrĩ kũu. Na ona ta thikũ icio igĩrĩ twaikarire-rĩ, twaikaraga ta twĩ njera tondũ onakorwo nĩ matuĩkaga rĩcia rĩngĩ rĩritũ mũno. Korwo nĩtwaikaikarire kũu-rĩ, ngwĩciria nĩtũngĩonire thĩna mũingĩ. Na mũthenya wa mathiko-rĩ, mũthenya wa mathiko nĩmagũkĩ-recognize mũndũ ũyũ ararĩ na mũtumia, ararĩ na ciana, nĩmũgũkorwo mwandĩkĩtwo ta rũgano-inĩ? Nĩmandĩkĩte rũgano-inĩ. Rũgano-inĩ nĩmatwandĩkĩte tondũ nginya nĩtwetirwo haha mbere na tũkĩhumbũrĩrio nginya ithandũkũ rĩa baba, rũgano rũgĩthomwo, tũgĩtwo haha mbere ciana cia Njũgũna, tũkĩhũrwo mbica. No rĩu kaũndũ kau mekagwo mahithĩte tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ, moragia tũngiumĩte kũu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ brother cia baba wanyu kana? Nĩ
Shushu guka na nĩ andũ atongu mũno tondũ ta rĩu nona stage ĩno ya Kinangobu mena ngari imwe nyingĩ mũno, nĩ andũ mena mũgũnda ũmwe mũnene mũno, tondũ ta rĩu ona ũrĩa baba matũingatire ũrĩa warĩ wake rĩ nĩ kĩndũ ĩka ĩmwe rĩu ũrĩa mahete baba nĩ kĩndũ ĩka ĩmwe, nĩ mũnyamũ ona tũngĩhotire gwĩbanga ona baba ahurũka. Kaĩ hihi baba wanyu arĩ na mũtumia ũngĩ? Ĩhĩ ndarĩ na mũtumia? Ndarĩ na ũngĩ. O nĩ marĩ na ciana ingĩ? O nĩ marĩ na ciana ingĩ nyingĩ mũno. Okay. O koguo baba wanyu nĩ na brother na sister ingĩ? Baba nĩ na brother na sister arĩa tũtuĩtwo rĩu, tata rĩu nĩ nduĩtwo ũmwe. Okay, nĩ sawa. Rĩu rĩ nĩ mwakingatwo mũgũcoka mũthiĩ nakũ? Mwacoka Kayole? Twaingatwo twacokire Kayole. Twacoka Kayole rĩ nona nĩ gatene mami anjiri gwetha ibarũa, agĩetha ibarũa ũguo rĩ nĩguo onanie na mũtumia fulani akĩmwĩra he shamba fulani na haha Karagita ĩtagwo Mbegũ Farm, no tũthiĩ ũri wĩra wa gũtua mahũa. Haya akĩmwĩra nĩ wega nyone wĩra ngano wa kũrera ciana, no rĩu nona nĩ tondũ wa rĩica rĩrĩa tũikarire rĩu, tondũ baba nĩ eherire tũikarire rĩica rĩngĩ rĩa kũnyaganĩkana, ona angĩ tũrarara kwa majirani nĩ tũrararĩra, tũtirarĩa tũtirethamba tondũ nginya maĩ nĩ kũgũra twagũraga. Mami ndarĩ na hinya ũcio, ndarĩ na ũhoti ũcio. Ndathire na mbere na biacara baba wanyu ya kwendia chang'aa? Ndathire na mbere nayo tondũ ta rĩu nĩ gwathũkire mũno, tondũ ta rĩu nona baba akua ona indo iria baba ahũthĩra cia chang'aa rĩ twacoka twauma Kinangobu rĩ twakorire nĩ maire, riko rĩrĩa arugagĩra rĩ nĩ mabunjire na rĩgĩkuo kira kĩndũ, nyũmba itũ nayo ĩtabunjĩtwo peke yake ĩrĩa twaikaraga, no kũrĩa arugagĩra chang'aa thitoo rĩ nĩ marutĩte kira kĩndũ, na mami ndarĩ na experience ĩrĩa ya kũruga chang'aa, rĩu mami we nĩ anjiri gwetha ibarũa. Rĩu niĩ ndaikarire twĩna brother ciakwa o tũrĩ anini, niĩ ngĩona atĩrĩrĩ ngĩanji kũrũraga ũguo ngĩonana na arata, ngĩanji gũthiĩ Naivasha taũni, ona nĩ brother yakwa ũmwe wanyonirie etagwo Kamnya, akĩnyonia taũni, anguaga Kandora taũni tũkorũra nake, no ũcio ona thaa ici ndĩna kĩndũ mĩaka 35 no ndirĩ ndamuona na maitho brother ũcio wakwa ũmwe etagwo Kamnya, tondũ ambire akĩnyitwo akĩohwo mĩaka 11. Anyitirwo kĩ? Njiguaga nĩ kũrũa taũni, akĩgũtha mũndũ akĩmũmithia akĩohwo mĩaka 11. O mĩaka 11 rĩ nĩ athire na agĩtobora, atobora rĩ na agĩũka akĩonana na mami, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twama kuma Kayole, tondũ nĩ tuona Kayole nakuo nĩ kũraihu mũno, mami ndarahota gwĩka atĩa kũikũrũka nakuo gũka wĩra, gũthiĩ Karagita. Gũthiĩ Karagita. Rĩu nĩ tũgĩũka handũ hetagwo Gĩthũri na haha Kĩanda, twathiĩ rĩ mami akĩanjia gũtũrerera hau, rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ njũrire gwitũ, ona magĩũka gũkũ rĩ niĩ ndiramenya kũrĩa mahamĩire, niĩ ndahama ndauma Kayole ndona ndathiĩ taũni ndatuĩka State Boys, nĩ nda survive. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩmwe ndĩ taũni rĩ ndarogotire ciringi 6,000 thĩ, ngiuga atĩrĩrĩ 6,000 rĩ na ndiĩrĩga gwitũ rĩ ndĩna mĩaka 15, ndaumire gwitũ ndĩ kĩhĩ no ndokire gwitũ rĩa mbere ndĩ mũgima nginya nduĩte, ndĩna nginya mũtumia, ndĩna nginya mũtumia, twageraga no tũgĩthiĩ Nairobi magũrũ ya Maĩ Mahiũ, ya Maĩ Mahiũ, nĩ thiĩte kĩndũ maita 5 Nairobi magũrũ. Kuma Naivasha? Kuma Naivasha ngathiĩ tũgaga fare ningĩ ya gũcoka tũgacoka o magũrũ ũguo. Rĩu rĩrĩa ndarotire 6,000 rĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndiĩrĩga gwitũ rĩ na mami mahamĩire Karagita rĩ, tareke thiĩ Karagita nyone kana no menye, tondũ ndaire ndĩrĩtwo mahamĩire handũ hetagwo Gĩthũri. Rĩu nĩguo ndahũrire raũndi ũguo gũkũ mũthenya ngĩcemania na kamwana kamwe, kumbe kana ndacemania nako nĩ brother yakwa no nĩwe warĩ last born. Ngĩmũria atĩrĩrĩ we kamwana nĩwe mũtumia wĩtagwo Ng'ania? Akĩndora akĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu nake aroria mami no ndaranjĩra we nĩ mami wao, akĩnjĩra no nguonie, tũgĩthiĩ nake. Rĩrĩa mami anyonire rĩ nĩ kũmaka amakire,
Akĩnjĩra Sami ũtũraga kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndũraga taũni. No rĩu no wagĩcoka? Ngĩmwĩra rĩu nĩndacoka. Haya tũkĩanjia gũikara gũkũ, no mami nĩacokire akĩrwara nĩ tondũ wa ndawa ici cia mahũa, nake akĩhurũka. Rĩu tũgĩtigwo. Rĩu wĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu ndĩ gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo wĩna mũtumia? Rĩu mũtumia taũni wakwa Nairobi? Gũkũ Naivasha. Rĩu nĩ njũkĩte nake gũkũ Naivasha. Rĩu rĩrĩa ndacenjirie rĩica-rĩ, ngĩona ndingĩhotanĩria kũrera ciana tondũ ndarĩ na twana twĩrĩ. Ndingĩhota kũrera twana na wĩra wa gũkua kũrogota plastic. Ningĩona reke nyanjie kũingĩra mĩako-inĩ. Ngĩanjia gwetha wĩra wa mĩako. Mũtumia nake-rĩ, no arĩa matiganagĩra. Ngĩmũkombora kanyũmba, tũkĩanjia gũikara, tũgĩikara. Twaikara-rĩ, hĩndĩ mokire anjĩrire niĩ nĩngũcoka gwitũ. Ngĩmera rĩu agĩcoka kwanyu na nginya ona mwana ũyũ no mũnini, kana kamwe nĩ kanini getagwo Kamau. Ngĩmera ona kana gaka no kanini rĩu agĩcoka mũciĩ-rĩ, gaka kana gũcoka nĩũgũthiĩ nako? Agĩikara ngĩona ta nina story ĩrĩkũ iria ta tiga ndegũthiĩ, akĩnyonia ndegũthiĩ. No rĩmwe nĩ ndaumĩrire ngĩthiĩ gwetha gĩbarũa. Ngĩũka hwaĩ-inĩ-rĩ, ndiamũkori, ndakorire twana twĩ twĩrĩ. Twana twĩrĩ? Twana twaku rĩu? Twana twakwa rĩu. Ndarĩ na twana twĩrĩ. Kahĩĩ na kairĩtu kana kahĩĩ tũhĩĩ? Tũhĩĩ twĩrĩ. Ngĩkora twana twĩrĩ. Tũgĩikara ndiarĩ thimũ. Ngĩikara ngĩciria no korwo rĩngĩ agĩthiĩ tũcuguri tu nĩagũcoka. Ndacokire. Rĩu-rĩ ngĩikara kana kau kamwe-rĩ ngĩona nĩ karangia ndirahota gũthiĩ wĩra. Ngĩona ndĩgatware baby care. Ngĩgatwara baby care, gakĩanjia gũikaraga kũu, gagĩikara. Kũu gakĩnenehaga. Ona ũmũthĩ mũtumia ndarĩ acoka. No thĩna nĩndahũrana naguo tondũ ta rĩu ndĩ gũkũ ndĩ Naivasha-rĩ, nĩndambire ngĩnyitwo. Nĩkĩ? Ndanyitirwo nĩ kanjũ aya Naivasha. Nengeretwo takataka ngaite handũ. Moka-rĩ, tũkĩbicana. Nĩwamenya wĩ survive okorwo wĩna mũtwe mũmũ mũno ndũmenyanagia ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩu tũkĩanjia kũbicana nao. Tũkĩbicana-rĩ, ũmwe akĩngũtha, ngĩgwa kuma rori igũrũ nginya thĩ. Harĩa ndagũire ngĩona cuba, ngĩmũikĩria, akĩgũthwo haha ũũ agĩtinio. Ngĩtwarwo borithi, ngĩandĩkĩrwo Grievous Harm, ngĩohwo mĩaka 3. Ngĩandĩkĩrwo Grievous Harm. Grievous Harm? Grievous Harm. Ngĩohwo mĩaka 3. Grievous Harm nĩ gwĩkĩra mũndũ arama, no rĩu ĩyo ti ya kũndumu, no nĩ kũmwĩkĩra arama njũru. Ngĩohwo mĩaka 3. Ndohwo mĩaka 3-rĩ, nona twana rĩu nĩ natuo na ndamba ndaohwo. Twana tũkĩrĩa thĩna, nĩguo sister yakwa oire twana twakwa akĩanjia gũikara natuo nginya mĩaka 3 ngĩka atĩa, ngĩrĩkia ngĩcoka. Rĩu-rĩ, niĩ nĩ njikaraga na twana twakwa na nĩ ngiĩkaga mũno tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta wĩra, mawĩra nĩ marehete thĩna mũno ma mĩako. Ũrakora nginya ona twana ta tũu nĩ tũrararĩa na nĩ twana tũnini bado. Ta rĩu kamwe nĩ hĩndĩ karathire natharĩ, kau kangĩ nako nĩ kanene ge class 1. Twana tũu nĩ ngiĩkaga natuo mũno. Na mũtumia ndacokire? Na mũtumia ndacokire. Mũtumia nĩ athire agĩthiaga. Ona mũtiaragia? Ona tũtiaragia. Ona ndingĩkwĩra kũrĩa athire. No kũringana na statement ũrĩa njiguaga-rĩ, na ũrĩa heagwo nĩ arata-rĩ, njĩragwo nĩ kũhika ahikire na gũkũ Naikuru. Nĩwoĩ kwao? Kwao nĩ ndoĩ, no ndirĩ ndathiĩ. Ndũrĩ weciria ona gũthiĩ kũmũrora? Ndirĩ ndeciria gũthiĩ kũmũrora tondũ rĩrĩa ndairwo nĩ ahikire-rĩ, niĩ story icio ngĩamba ngĩrĩkia. Onake ndareciria gũka kũrora ciana ciake? Ndareciria gũka. Arĩ mũtumia Mũgĩkũyũ? Arĩ Mũgĩkũyũ, etagwo Njeri. Mwarutanĩte kũ? Tũrutanĩte o taũni. Nairobi? Nairobi. Na ndũrĩ ũndũ wamwĩkĩte? Gũtirĩ ũndũ orire nĩ rĩrĩ, nĩ mathĩna tu, nĩ thĩna. No niĩ no ngene
hari handu athuri mateagira mbao kana moraga kwaga gwitikira atiriri nie ndari muhitia niguo ndari muhitia kihiko-ini giakwa kana ni ndamuhurire itondu ariri ikostaga mundu riri kindu kinini muno kuga ni sorry kana kuga ni ma ni hindi yo ndakimurakarire ndamuguthire kana ndekire atia itondu ariri niguo hindi yo nigetha riu athire nitwarehanite nake nitwarehanire thina hanini tondu nindirikana ndathukumite ciringi 1,000 ngimwira 1,000 ri umenya ti kwega uguo ngiri no umimenyerere nigetha rucio twakiona ki ya kwirugamira in case ingithi njage gibaro riu ngiri iyo athira kioho njuiri ya ciringi 800 oho ri na muthenya ungi ni mabiu ndamenyaga ndahota kwaga mbia wiki ino riu ndoka ngimuria atiriri ni utigetie mbia at least tondu ni haria nguthiete kurwa gibaro ni ndaga na twero tugacoka o wiki iyo ingi akinjira atiriri ni njohirwo njuiri ihau ndarakarire ngimugutha ikofi ngimwira atiriri hindi ngiga gutigira mbia no kaiguaga uria ndirakwira ndinakwira ati mbia ici ucige ati nigetha no ngani ndinacio ngithe twi winacio ndakwira nigetha tuhote guteithia ciana ireko ciana ici riu hau niho wanjiri kurakara ona ngimwira umenya ti kwega uguo koguo mbia icio ucimenyerere no riu ri onake ni ahitirie tondu ta riu thaa ici uguo ti kwega uguo ati guthi kuohwo njuiri ya ciringi 800 na ni rona uria riua rihana ni kumu ati uthi oho taiko ni ona ndamwire wega ni nyenjaga na ciringi 30 na ona ngithi kunjo ni nyamba kumenya kana ni murite kana mutirite no riu nona we aramba gutengerera njuiri na ngimuririkana ngimwira atiriri ni ma ni uragithi kuohwo njuiri thaa ici taririkana ria twari town tondu mutumia ucio roko ndamuhikiti twi town twi street boys bado ndamurutete o street mwari chukura inyueri twari chukura ithueri ndamurutete ngimwira riu ri thaa ici nitwanjitie gucenjia na tugacokereria tandu niki kiratuma ningi wenda kunjokia thutha kuria tumite riu hau ni wanjiri kurakarira angaki ngimwira no sawa ni njateire ati ningumukora rucio rungi ndakorire ni arathi no kuringana uria ndamurorire ri ona nigetha ohwo njuiri no ri ohagwo nigetha athi ari ona kiria ngoro ya kura ona mbere-ini riu ri na nduri weciria kuhikania kuma hindi iyo ndeciria kuhikania ringi tondu haikorwo nyona wega ndere twana tutu twakwa tungikaigana ri nditurere uguo ndi iki oguo ndigi we mutumia ugikigua no acoke to no funuru ukigua ni ahikire na ukondo kiri shua ri no me no akirorere video teno agiciria no akenda gwicoka ona no ndimwire njeri hari uri ungigwa ni gucoka gwakwa ri ni ndikuingatite ona we niwe wathire rito ria githungu etagwo atia etagwo Milka Njeri tona riu tena miaka igana tona riu karia kanene kena riri kau kamwe kena nathari na kau kai ke standard 1 Milka Njeri no akigua ujiri etagwo Samuel Iburu Milka Njeri no akigua Samuel uri akwira haha gikorwo no wende mutie na mbere na kuria twana twanyu Samuel yagikorwo hi akiri na twana tungi aikona twana tungi tungikoo tukirite tutatu ri ndangiuka na tu no tuogoka tondu rona riu ciana icio ni cikuingiha muno na ti ciakwa no akorirwe na kamwe ri kau ni kega no gokera mureranirie no ndagoke na ciana 3 gwakwa ningi tukinye ciana 5 na ici ni ndarema kurera ni cinjikaragira no wega no agiuke ona akione riri ciana ciake akione twana turia igutigiire akione no uturerete tondu he bata ona mugia gucoka no ri ciana iria igakora ikimenyaga atiriri uyu ni baba no uyu ni mami riu kwanyu kuria kwa baba wanyu ri mutiri mwacoka kuhunduka na kukana makamucaria kana ugathie atia kugwa baba witu ri tutire twacoka no ndi survivor
o guku Naivasha riu ndauma Nairobi ri no menya Survivor ni uroigwo ni Survivor ni guthikira handu hindi imwe ngiuka haha stage ya Kinangofu to ni nickname yakwa ritwa riakwa nickname ri manjitaga ritwa ria baba etagwo Rwigi baba etagwo Rwigi ritwa nickname riu ngerete stage ya Kinangofu ri makanga mwake ni tuya-ini akinjita Rwigi kumbe baba wa baba ari hau ari thiini wa Nissan yake tondu ni ari marima Nissan hau niguo aiguire ritwa riu ri riari ria mwana wa akira mwanake ucio atanjitira mwanake ucio weta Rwigi niguo ndokire akinjuria ati witagwo Rwigi riu nginya nona guka witikia twari andu anini ri ni guka no ndiramumenya matingete twi ciana nini muno akinjira ni akininie baba wa baba ngimwira we wi baba wa baba okay akinjira riu muikaraga ku ngimwira ithu tuikaraga Karagita no mami ri ndakoragwo na ũhoti o wothe tukiari ambatirie gicicio agithie ona ngimenya aya ri mutikona bata na ito riu ndendaga kũmenya mathina maitu nigetha nyone kana at least no agĩũkiona gĩkukiona mami witũ no cucu wa mami ri ucio niageragia muno guteithia mami riria twina thina niageragia muno no we ndakire no hoti mami wa mami niageragia muno guteithia mami witu no mimi onake no mutumia ni aramenya onake kuu no kuhika hikite tore mwanyu hikite ku baba wanyu mami wa mami tondu ni guka wa mami ri ucio ndiemonia na maitho mundu nyonete no guka wa baba family ya baba ndimionete iyo no family ya mami ri mundu nyonete muciari ni cucu mwena wa mamu wanyu mwena wa mami wi okay mundu nyonete no cucu mari ako ni cucu ndimukoreirie guku Naive Town okay ndimenyaga mari ako riu brother yaku mwana unjiria ati no ikarete miaka 35 mutari muonana ni njikete miaka 35 yaciangi toru mwakire 11 acio angi ni twaranagiria nao amwe tukona na acio angi me sawa marutaga mawira ku umarutaga kwa mahua acio angi ni miako-ini uguo okay riu uga wina twana twiri ndina twana twiri ni turathoma kamwe ke nathari na kamwe ge standard no riu ta thaa ici ri thaa ndigikuhenia ati ni marathoma tondu ni maingatirwo mena kindu mweri umwe na kindu kuma maingatwo matathiaga thukuru riu ni nani ibarua cikioya ibarua kiaga ri ngimera tuikare maikare njethe mbia tondu ndiendekana 5,000 kau kanene na kau kanini ndiendekana kindu 3,500 na umuthi urutaga wira wa mujengo umuthi ndutaga wa miako na njera no atoborire njera ndithiete rimwe njera maita mara njera ndanjiri kuingira ndina miaka 9 niki waigua mundu ni survivor katari kugera thina umwe murita riu nie ni thiete indi akuna twageraga haha tugathii Nairobi hindi muno tumira tukiambata na bara tugikinya Kangemi twakinya Kangemi na muthenya umwe ni tuge na muthenya umwe riu tuthia na muthenya umwe kuma haha nginya Kangemi ni muthenya umwe tukarara Kangemi kamugutengera kana hau kindu thaa 3 cia utuku ri twakorwo twi Kangemi mutarakiuma ta thaa ici mumire thaa 10 cia utuku guku riu mwambata kahora na mutirugama handu ni guthi mutirugama handu na ni murathi mugakora ta riu he andu twakinyaga haria githiaro kia mai mahiu haria ni wahona haria kamuthigiti-ini tukacuhira marori hau ringi magathi makaumira kihiga-ini maumira hau ni tondu uria iguthii tengerete tugacukira hau riu ni tumite ningi haha tugakinya hau ri ngona mutumia oka agatugurira mundu mugate kumbe arenda gututwara borithi aya angi ngona mora ngarigwa niki morira mutumia uyu ni ngaenderea ukuria o ndagika igiri ni ndonire ndira ndirobaa-ini ngamba ngatorwo ningi approved ngarigwa atiri kaĩ ndoka ningi kunyitwo pole mutumia amunyitithia niki mutumia ucio ti gutunyitithia ni amarogotaga ciana magatwara approved school
nĩ mũthigari. Okay. Nĩ mũthigari. Nĩ akĩrathimwo nĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩu ngerete rĩcata rĩu rĩritũ mũno, rĩngĩ ũgakora ta thaa ici rĩ, kuma mũtumia athi niĩ nĩndatukanĩirwo, nĩndonire nĩtandatukanĩirwo nĩ gũtigĩrwo twana, na ona nĩnderirire mũno kaba itangĩahikanĩtie hĩndĩ ĩyo, kaba itangĩagĩte twana, no tondũ nĩtwagĩũkire rĩ, ndirĩ ũndũ ingiuga, no ngũgerania natuo o ũrĩa ngũhota. Koguo rĩu ũmũthĩ ũrutaga wĩra wa mjengo? Ũmũthĩ ndutaga wĩra wa mjengo, ndĩ mũndũ wa moko. Ũkĩreraga twana twaku? Ngĩreraga twana twaku. Wĩ mũndũ wa moko, ũkoragwo wĩ based, nĩkũ ũngĩruta wĩra nakũ? Nĩ kũndũ ta Kayole, mĩena ĩno ya Kayole, Kĩnũngi, Kĩnamba, kũu guothe nĩthiaga ũguo gwetha, rĩngĩ ngagwĩra rĩngĩ ngaga. Ona ta thaa ici ũguo niĩ rũcinĩ nĩngwambĩte kũhũra raundi, na nĩthiĩte handũ haraihu mũno ngĩetha, ũkaga, rĩngĩ ngona, ndona kĩrĩa ndona ngathiĩ tũkarĩa na twana twakwa, ũguo. Okay. Rĩu inji tũtingĩoya mũndũ wĩ harĩa mwĩroreri ũngĩenda gũgwĩta hihi agĩgwĩtĩre wĩra kana agĩgũ support, nĩ ũndũ wa twana tũkĩhota agĩkũgũrĩre gacukari, twana tũgĩthome, tũmaruta tũu ũguo tuothe. Rĩu kana hihi mũndũ wanyu ũngĩkuona akĩenda gũgĩkũgeithia kana agĩgũcarie, kana ona arĩa makĩmũingatire akĩenda gũkũgeithia akiuga atĩrĩrĩ, ũkai haha he mũgũnda wanyu, ũkai mũkĩrĩme ũrĩa wakĩrĩirwo baba wanyu. Rĩu ona nĩguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ korwo guka no anyone kana cũcũ kana ũrĩa ũkĩrĩ muoyo he bamĩrĩ ĩyo ya baba aringwo nĩ tha nĩ ithuĩ ciana cia Njũgũna, tondũ mami nĩakĩhurũkire, baba nĩakĩhurũkire, tũtigĩtwo ciana theri cia Njũgũna. Mũndũ ũngĩringwo nĩ tha atũteithie, ona kamũgũnda ithuĩ tũtiregete, mũngĩtũgaĩra no tũkene, tondũ kuma baba akua tũtirĩ twahota kwĩrũgamia, tũtũrĩte ona thĩna, na nĩtũiguaga ũru mũno rĩrĩa tũkuona baba arĩ na mũgũnda tũgĩtunywo nĩ tondũ wa kũhurũka. Rĩu ngeyũria ĩkorwo e muoyo rĩ, mũgũnda ũcio githĩ ndũngĩrĩ o witũ? No rĩrĩa ahurũkire nĩguo matũtunyire, moire nĩkĩ? Korwo no maringwo nĩ tha narĩ mauge igai rĩrĩ rĩa baba rĩ, reke tũnengere ciana ici ciake ciĩteithie, no tũkene mũno na no tuge nĩ wega. Ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ atĩ niĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu nona twana twakwa nĩtũingata cukuru, ndirĩ na ũhoti wa gũtũthomithia, na no nyende mũno hangĩkorwo he mũndũ wĩna ũhoti ũngĩigua kĩrĩro gĩkĩ gĩakwa, andeithie ũrĩa ingĩhota gũteithia twana, kũrera twana tũtũ twakwa, no njuge nĩ wega na no njuge Ngai amũrathime mũno makĩria. Gĩtũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha hangĩkorwo hena mũndũ ta ũcio rĩ, agĩkũhũrĩre gathimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0768 39 84 14. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩrutaga Samuel Mbũrũ Njũgũna. Samuel Mbũrũ Njũgũna. Okay. Samuel Mbũrũ Njũgũna. Rĩu Samuel rĩ, athuri nĩmeyũmagia na gakena mũno nĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ we wĩta mũthuri nĩwĩrutĩire kũrera twana twaku na kwĩyumĩria kwarĩria athuri. Athuri arĩa mwĩ hau mũrerora mũgĩkorwo mũkĩgerera maũndũ maritũ, rekei tũgoka gũkũ tũkaria tũkahũthanĩria ngoro, and you never know, hahota kwĩyumĩria mũndũ kana mũhiki akiuga nĩngũkĩenda gũkĩhikio nĩ kanda ĩyo ĩtondũ no hakiumĩre na mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩnyuaga gacohi? Gacohi ndinyuaga. Nĩtũthigara? Tũthigara nĩngucagia. Tũthigara nĩgucagia? No gacohi bado. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩĩtĩkĩra. Nĩnyendaga mũndũ akĩĩtĩkĩra na kwaria ũma ũrĩ ngoro yake, tondũ wa rĩrĩ, o ũguo we ũtarĩ na mũthuri na mũtumia, he mũtumia ũngĩ nake handũ ndarĩ na mũthuri, na no akorwo na ũhoti ahota gũkwĩra atĩrĩrĩ, Njũgũna, ũgwĩtagwo Njũgũna, nĩndĩrutagĩra kawĩra, akwĩre Njũgũna nĩndĩrutagĩra kawĩra na rĩu wĩna twana twĩrĩ na ndĩ na twakwa twĩrĩ, tũngĩikarania ndĩ handũ ndutaga wĩra ũke tũteithanagie tũrutage wĩra tũhote kũrera twana twitũ. Wanyita? You never know, Ngai nĩageraga njĩra nyingĩ mũno. Na oho ngwĩre atĩrĩrĩ,
kiria wona kinini ri ukageria kwibanga na gukinyithia muno ni undu wa ciana ciaku na undu wa rucio rwao. Oho ni wega muno Ngai angikuhotithia pambana ciana cithome, ciana icio cihotaga kugurira mugunda, cihotaga kuruta thina-ini muthuri, niguo cihotaga kuruta ki thina-ini munene tondu ngwire ungimatiganiria ni uru muno ciana icio kaiguaga ciagerio maica maria wagerio ati ni ciaikirio thiini, ni cianyuaga njohi, ni ciaingirire cukura, nacio ni ciawahikania, ni ciatigwo tondu ngwire ati mutura turatura thaa ici ri ona atumia matireta muthuri kiguta, ni mareherera aigua ni marenda muthuri uretuma muthuri urutira wira. Oho kungionekaga thimu ha mundu akuhurire thimu akwire ndi handu ingikuhe wikarage, ni wega kwihokeka na kuramata kindu kiria wanio ni mundu na njira ria agirire makiria kwihokeka ati mundu ucio no akwire atiriri ukoruta eka wira ha ni guthomithia ciana iriku icio nacio ciana omeka cio ni irathoma nigetha na mundu uria kenda kuona wira uria araruta ri ati agicerera no eke atia waheo kawira ukaruta na kio muno neguo yes no guo kuhana niona kawira ri hakawira ni ndutaga tiga ni ukiaga ri hakawira ni ndutaga no na tari thaa ici ndina kindu mweri na wiki imwe njukiraga rucini ngetha gibarua gugatuka itari ndirona na mwicoka murieku ni ingenyitaga kiri nyamba ngagura mutu wa ngiri mutu wa ngora wa manana mutu wa manana kilo ni ciringi 50 ngaiga nyumba riu twana ngaturugira ucuru ngima riu ithu tuthie tuikaraga uguo kirisha riu okay murori no akigwa na Samuel ni atuhe namba yake ya thimu no akigwa maundu maria akoretwo akitukira no igwa ni muthuri wibangaga uko wi hau no igwa ni aguraga kamutu no wende kumongerera kamutu kana ukimugurire tuthukuma cera itigagituike ati iriago ngima no curu at least ikire nginya tunyeni muthenya umwe kana muthenya umwe ukiuga ukimanungirie kanyumba kao wega kanyama kana ni ukimutware cena thukuru ugacana cina miaka igana kana kama ke nathari na kau kaige stand 1 koguo niko ni kamekana kindu miaka 7 hau no akigwa tona tu nigia tutikana tuike twa kurira na oho inyu family ino ya Njuguna aria makimatunyire mugunda na moigwa Njuguna ni yaria mugikiwa ni mugukimetira kamugunda karia kari ka baba wao ri matiregete Njuguna ndari haha ni undu wa kumuthukiria ritwa ari haha awagicaria wagiriru na agiteithike no cio ni murugamo wa Njuguna ti murugamo wa Mururi TV riu ngiuge atiriri nigenagio ni nyu muragira guko Mururi TV na oho ngathi na mbere ngikuririkanagia atiriri ni wega muno gukorwo kiigithia kimenyithia iki uko giuka haha thutha video no kimenyithia kirakumenyithia atiriri ni wega gukorwo kiigithia na kuria kwina migunda either ri bururi-ini itu wa Kenya kana ri nja wa bururi ni wega gukorwo ukiigithia ukinyita ciringi yaku kambuni ino itagwo New Day Company New Day Limited aria makundagiria migunda mena migunda Joska mena migunda mwena wa Sagara mena migunda mwena wa Matu na migunda mena migunda nginya ciringi 180 uigirire urihagio kahora na ngwire he bata kuigithia tereke tuone kimenyithia kiao na ni rucio nginya muthenya ungi ni manyenda jitagwo Magua Muthoni KKA Jefasi kuma kwa Mururi TV ye muthenya ungi Ngai amurathime muno makiria. Yes, aha! Goko gwetagwo New Day Housing Limited. Rekei ndimwire goko gwetagwo Ndovoini na Ndovoini twina project eretwo Summer Gardens Phase 4. Rekei ndimwire goko plot cito ni 50 by 100. Kilomita 8 kuma haria hetagwo Joska. Plot cito no rihe kahora na no rihe cash. Wariha cash urariha 395,000. Icio ni 395,000. Wariha kahora ukariha 430. Deposit ni 50,000 yani 50,000. Balance ukariha na mieri 6. Bei ino ito ni inclusive ya title D na maundu mothe. Kundu guku kwina mai, kwina thitima, kwina mathibitari, kwina mashukuru na security ni very tight. Wenda kwaranĩria na ithuĩ tuhũrĩre namba ya thimu 0705 972854 warie na Maboi kana 0722 75
1975 warie na ng'ang'a. Oho no twandikire email kuhitukira newdayhousingkenya@gmail.com. Wabici citũ ci harĩa Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, second floor, room number 206, gatagati wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited, gũkũ nĩkuo mũciĩ.